maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Igoti gwathana makiria ma mĩĩrĩ 200 iri mocarĩ-inĩ itiganĩte Nairobi ithikwo amu ndĩonete ene. Atongoria a ndini kaunti-inĩ ya Malindi kũria ateti maunire tũnua ithĩgĩ. Na arĩmi mwena wa Kange makũregana na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩha na njĩra ya thimũ. Grogoni ya gicuka nginya grogoni ya rware kireti nginya kiretire na hari hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ni Jumatano enge twagomana niguo ngurehere maria twatinda tugikuhaririria o Inoro-ini mohoro-ini ma Inoro miaraho njitagwo wa Weru wa Nyambura. Tukiambiriria kuria gicua-ini atongoria a ndini kaunti-ini ya kana muciĩ-inĩ wa Malindi ni morĩtie ateti maunire tũnua ithĩgĩ niguo twethe kĩhonia kĩa ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Malindi Wilbard Lago maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩaga gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya wahota kũrehe ngayũkano ona makĩria. Oho no marutĩte mahĩtia ikinya rĩa ateti kwambĩrĩria kwĩhũrĩra ndebe cia gĩthurano twerekeire handũ ha gũtungatĩra a Kenya. Mashauriano ya hapo awali hayaonyeshi manufaa na faida yake. Sasa watu wameingia uoga kwamba je, kama dialogue zilizofanyika mwanzoni hazikuleta matunda yoyote, je hii itakuwaje? Lakini kitu ninachosema ni kwamba kama mtu hataki dialogue, yeye anataka nini? Tupatie alternative. Tupatie alternative ambayo inaweza kuamua kutoka tatizo tulilonalo. Tu kama viongozi wa kidini tunaona kuwa nchi yetu inatupeleka mahali ambapo si pazuri. Na kwa hakika kumekuwa na wito muhimu sana kuwa tufanye intergenerational dialogue. Mazungumzo muhimu ya amani na maelewano yafanyike wa vitengo vyote. Haya kwa hakika sisi kama viongozi wa kidini tunayaunga mkono 100%. Ni muhimu sana, bila kushauriana mambo hayawezi kwenda vizuri. Kwa hivyo wito wa ushauriano kama viongozi wa kidini tunaunga mkono ifanyike kwa haraka, tupate suluhu ya haraka ya kudumu kusukuma taifa letu la Kenya na serikali katika ufanifu mzuri tunaotaka. Sisi tunataka haki. Kenya inataka haki, iongozwe na haki na katiba. Sasa kama mtu atajitokeza aseme kwamba nitaiba kura ili fulani na fulani abaki, sasa kila mchezo una sheria zake. Kila mchezo, hata mpira kuna sheria zake. Lakini wewe kama utasema kwanza utaiba vipi? Magoli unaweza kuyaiba kweli? Nakio gikundi kia andu ethi mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu ni gikumithitie atongoria amwe aria makoretwo magithutũkania ndũrĩrĩ imwe hamwe na kuhura uteti wa rũmena. Oho ni morĩtie President William Ruto arongorerie kuhingiria a Kenya ciĩranĩro ciake handũ ha uteti ũtarĩ na kĩguni. Moses Ngige ena ũhoro makĩria. Matongoretio ni Ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui. Mbeũ njĩthĩ aya kuma Juja ni makomithitie na njĩra nene atongoria arĩa makoretwo makĩhunjia rũmena na gũthutũkania ndũrĩrĩ imwe, makiuga ĩno nĩ njĩra ndenderũ ĩrĩa a Kenya matabatie kũgera. Thĩna bũrũri-inĩ ũyũ ni a certain community tutiendete the Kalenjin community, kana Ruto akauga nĩ rĩtwa rĩake tũrĩthũire. Tũngĩthũra atia mũndũ tũmũthurĩte maita matatũ. Tũngĩmũthũra atia agĩkorwo okĩte Mount Kenya region, andũ maikaraga matiakomaga mamwetereire. Tũtigũthũire. Na agĩkorwo kwĩna rũmena rĩ, ndumĩte ngoro-inĩ nĩ rũria
utuonithitie gikuyu tutiri na muthamaki witu tumwendete muno na thaa ithatu ni tani ndamuthurite koguo rira ngigwa akiuga horo wa ugikuyu kuu ni kuhorithania gwika bira iria ingi tandu toirwo tuikare twi handu hamwe tunyitane twake bururi witu wa Kenya ithu turenda thayu. Makiuga thirikari ya President William Ruto ikoretwo ikihura uteti utari na kiguni handu ha kuhingia ciiraniro iria yeranire. Kwa bururi Mr President ati ni agwite na kirira a Kenya atiriri ati ni akamekira mbeca muhuko ne riria Kenya atiriri ati thirikari ne gutiga korona unyitani wa migwate na kuraga andu na njira tari ya kiwatho agicoka kirira mambo gatiriri ni akamekira andu mwisha moneka mahuthiria muturira wao umuthi uguo turaria ri githomo riko gwa kiragwa thibitari tirathira kwagiriire anake ni rithwa turarugana barabara ri tutirarugana ni kwenda koro tinondo wa gwika tutikoragwo twi barabara ni athondeke mawira na turamwira atiriri Mr President, torara maundu maria watwiriire na maundu maria wikite miaka 3 irorete guthira. Mbeũ njithi aria makoretwo makirurungana gutetia wathani moru makiurio ona gukorwo na uigiririki riria marenda uigiririki kuma kuri thirikari. Mali mefika, we are not making sense at all. There's no way we can be saying that we want to hold this government to account, whereas we ourselves we are not accountable. We must first be accountable ndo tuweze kuhold this government into account. Tunataka Kenya. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Maabitha a uthuthuria wa mwiri manyitanire na family ya mutigaire Julie Wangui uria wakwirire moko-ini ma borithi taoni-ini ya Nanyuki ni matabanĩtie uthuthuria wa mwiri mocarĩ-ini ya thibitari ya Cottage Nanyuki. Maugite arari na nguraro itiganite indi ciothe itionanĩtie kuhurwo ni borithi no ni mahoete ihinda makiria gutabania uthuthuria wa ithimi cia tombo wake. Githui wa Wairimu ari na riboti ino. Gikuo kia Julia Wangui Kariuki gikoretwo kirigania akuire aumanite rumande njira-ini ya Nanyuki indi uthuthuria wa mwiri wake wonanitie ndari na nguraro ironania kuhurwo ni borithi. Well, we are finding some things in the lungs, in the brain, in the pancreas, in the liver, all of which can actually be contributory. Dagitari uri utongoretie mihango ya uthuthuria uyu Peter Ndegwa augite ni Majuli arari na nguraro kiongo-ini indi itironania kuhurwo ni amu ni arathinjitwo kiongo atanahuruka. Physical injury on that, and that's why we also need to look at the records. You remember the surgeons had worked on the head. They had opened the head, what we call craniotomy. Therefore, we want to also see what the doctors found, which we don't have right now. Kuri uguo ataramu aya maiguanĩire na family yake maheo ihinda rĩa ciumia 2 makiria niguo matabanie uthuthuria ithimi-inĩ itiganĩte niguo kumenya gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake. We have not come up with a conclusive cause of death. We are saying it's pending those other tests, and we have said within 2 weeks we may be able to come back here and conclude that autopsy, so that we can maybe tell you really what happened to Julia. Mwaria wa family no o uria ni wecowe wa Julie oritie muingi kugia na wetereri ginya maumirira maya monekane. And I want to tell my family and everybody, let's wait for the results of the doctors, because these people, they took long to go to school, and I don't think they have anything to hide or to get bribed. So I believe what they will tell us is going to be right, and the family will say yes. Because that's what we are waiting for. Uthuthuria wa mwiri wa Julie utafanitio urugamirirwo ni maofitha a kuma honge cia DCI, IPOA, IMLU, LSK na KNHCR. Kugina kuo James Gachara uria wakuire kumana na kuhurwo rithathi muthi wa Sabasaba arahurukio muthi itura-ini ria Gatheri. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Githui wa Wairimu. Kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia andu ethĩ kũragwo na njĩra ya kũrathwo o hĩndĩ moimĩra kũrũrũngana, aikari a kaunti ya Nyeri nĩ mendekithĩtie commission ya gĩbũrũri ĩgiĩ kũrũĩra ihoto cia o mũndũ yongererwo hinya wa gũthitanga itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ iria ciahutio.
Riendekithia riri rirutitwo hindi ya giikaro gia ungania wa mawoni megie mendekithia meru ma komishoni iyo maria matanyite gutigirira ati mateta ma wagarari wa ihoto cia o mundu maria makinyio mbere yayo ni matangikirwo na kihonia gukinyirio na ihenya. Riendekithia riri riukite kurumirira ngurani iria ikoretwo ho gatagati ka ndari cia komishoni ino na ndari iria irekagiririo ni thirikari ciegie ikuo iria irumana na hinya mukiruku wa maabitha a borithi riria mararamata mirurungano. Mahota gwika investigation na ko prosecute tutingionaga maundu maria turona ta riu tha ici ni urona ati mwaka ni urikitie kuma hindi ya Gen Z demos cia last year na gutiri ona muthigania no mwe wanako ari accountable na ni twitikitie korwo commission ino niri mahinya maria ifatie gukorwo ina muri ntungithiite hanene na hari ukani justice no twende ona some of this ona the commission iri hau ni ihote atongoria ya kana the cabinet secretaries kana state officers aria mariho ati no makoro mari accountable of whatever they are saying to the incitement igene iratuma ona bururi witu uthuke makeria. Our numbers are very, I mean, we give the right statistics because we go to the ground, we dispatch all our teams, you know, the technical team across the country to give the numbers, so our numbers are dependable. Arimi a kahua a thothaite ya New Kireti gicigo-ini kia mbunge gia Kangema no mathiete na mbere na kuregana na riendekithia ria thirikari ria kurihaga arimi na njira ya thimu. Arimi aya no mareganite na mutaratara mwendekithie wa gucaguraga arimi anini a kumarugamirira na kumatuagira matua hindi ya micemanio ya oro mwaka toria Victor Kinuthia aratariria. Githini gia kahua gia Kayu gicigo-ini kia ubunge gia Kangema nikuo mucemanio wa oro mwaka wa arimi othe a thothaite ya New Kireti utabaniirio. Thirikari ina watho irehete na watho ucio rindi nitehitukitie no tutire turaneana data cianyu metitie data cianyu nigetha mukarihagwo na M-Pesa. M-Pesa ni na njira ino, M-Pesa ni na njira ino, o kahua kendio o mweri mugaikirio mbeca through M-Pesa. Arimi guku magathiriirie thirikari ni mogaruruku maria ikoretwo igitabania ruhonge-ini rwa urimi uyu amu mamwe makoretwo na umithio munene no maiyuirwo ni marakara maingi no mareganite na riendekithia ria thirikari kuhitukira ministry ya thothaite ria kwendekithia arimi marihagwo mbeca ciao na thimu na tutikurihwo na thimu niki twina ndawa guku tukuite twina fataraitha turakuire ya 6,000 twanga 5,000 nima uria tungiamba kwira uparanya aturehere fataraitha ya raithi apeta runiere twaka wa kare thiini wa society kwena muruti wa wira ko thiini wa society na niwo tukataga kahua kau gakwa twerwo turehagwo mbeca na thimu ri ni turaga society ni mogoteka turaga society. Undu ungi mareganite naguo ni mutaratara mwendekithie wa gucagura arimi anini kumarugamagira na kumatuagira matua hindi ya mucemanio wao wa oro mwaka. Ero kahua gaitu riu ni gukira karokira nero aterere turi atumia ithu atumia ate ni twarega kurihwo na thimu ni twarega mbeca cia mutu ithu tutirenda mbeca cia mutu tutumagirwo o muthenya turenda mbeca tuguthomithia ciana citu ithie na mbere nero aterere ithu haria turugamete thikũ ici turugamirirwo ni Gen Z niratuonera kuraihu. Yerifotera Inoro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na muthenya wa kiumia tabarira-ini ya Kiririmbi tugakorwo tugithikiriria arimi a kahua na mateta mao na nganja iria marekirira mutaratara wa marehi kuhitukira DSS na njira ya thimu na tugakorwo turi kaunti-ini ya Kirinyaga. Tugithie na mbere ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ciugite ati ni kieha kuona uteti ukiingirio tabarira-ini cia uthii wa na mbere amu atongoria matiganite makoretwo magithie thingira-ini wa iregi niguo kuheo tabarira cia uthii wa na mbere. Kuringana na ugayania wa mahinya ikundi ici ciroiga ati thirikari nene ibatie kugaira thirikari cia matura kigina niguo kuhota gutwarithia tabarira itiganite matura-ini ari hamwe na waki wa barabara, thoko na utambia wa mai.
ihinda-inĩ o rĩu nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia matũra ciramũkĩra. Kĩrĩa gĩatũmire kũrehwo devolution nĩ ũhoro wa kũnina ũhoro wa siasa mbaya maisha mbaya, atĩ okorwo mũtirĩ rũmwe na president atĩ ndũkũheo development. No ũrĩa tũrĩkĩti kuona nĩ atĩ rĩu ningĩ ihinda rĩu nĩ rĩcokete kũrĩa ũrona ma MP maitũ magavana maitũ no nginya mathiĩ makainamĩrĩre president nĩgetha maheo ũtungata kana maheo development. Na katiba nĩ very clear yugĩte functions kana maũndũ marĩa thirikari cia matũra ciaguo nĩ gũkorwo cigĩka na iria cia function iria nayo thirikari nene yaguo nĩ gũkorwo ĩgĩka. Ũhoro wa kũheana basari, ũhoro wa gũthiĩ gwaka police stations, ũcio ti wĩra wa MP. Na tondũ Senate nĩo monekete nĩo mena mũtwe mwega bũrũri ũyũ, tũramahoya bill ĩyo yoka Senate mũmĩrege, tondũ ũguo nĩguo watho ũrauga, andũ reke marute wĩra wao. Ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia ihinda rĩrĩa arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma kothi cia moko marĩoyaga nĩguo kũrĩkia kothi iria marathomera nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gĩkĩ matũra-inĩ nĩ umithio ũrĩa ũtanyĩtwo kumana narĩo. Ndeto ĩno ĩkindĩrĩtwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩathũgũ mwena wa Mũkũrwe-inĩ kũrĩa kũrarugũragio mathomo ma ũtwarithia itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia na kũgucĩrĩria andũ ethĩ itũra-inĩ rĩu kwĩgwatĩra mathomo macio na kwambĩrĩria kwĩmathĩra. Kamau wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Makĩria wa mĩeri ĩrĩ thutha wa thirikari kwambĩrĩria mũbango wa kothi cia moko gũthomagwo na ihinda rĩtegũkĩria mĩeri 3, ikinya rĩrĩ nĩ rĩambĩrĩirie kwamũkĩra ũnyiti mbaru arĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ makĩrĩrwo ta ikinya rĩ kũhũthĩria aciari mũrigo mũritũ wa bithi ũrĩa ũkoretwo ho. Makĩaria hĩndĩ ya kũneana ngari ĩno na nduthi ici kũrĩ thukuru wa kothi cia moko wa Gĩathũgũ mwena wa Mũkũrwe-inĩ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mathomo ma ũtwarithia thukuru-inĩ ũyũ, mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kũiyũkia kothi ici nĩ gũkorwo nĩ cikũmahingũra mĩrango ya mawĩra marĩa maretha. Nĩetha andũ merute ũhoro wa driving, kibikibi, gũtwara kibikibi, ona gũtwara tukorwo na cukuru ici tukorwo nginya na forklift na excavator, nĩetha andũ magathi gũcaria wĩra na kunja na nĩ thutha wa mĩeri 3. Tarĩu ũguo no ũkorwo na degree ya HR nawe ũkorwo na kothi ya plumbing, ũthiĩ wandĩke kĩbaũ harĩa kamũtĩ-inĩ uge you are plumber kana you are electrical technician, na wone ũkĩhũrĩrwo thimũ ũkĩthondeka thitima kana ũkĩthondeka maĩ. Niĩ ndĩ na degree yakwa ndĩ harĩa mũciĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩtwo kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mathukuru 27 ma kothi cia moko kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa amwe ao merĩirwo kũnyitagĩrwo na macini cia kwambĩrĩria wĩra marĩkia gĩthomo mũtaratara-inĩ ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Na harĩ ciana icio 28 ciaheirwo toolkit nĩ ithiĩte inyitanĩte 2-3-4 na nĩ ciambĩrĩirie mawĩra. Ta rĩu harĩ saluni ĩrĩ haha hetagwo Mũhĩto, kũrĩ ingĩ ciambĩrĩirie mawĩra kũrĩa Mũkũrwe-inĩ town, na ta thirikari ya kaunti no tũgũthiĩ na mbere na gũcinyitĩrĩra. Nĩ kĩndũ kĩega ta kũheana ndwano ciana ithiĩ gatege thamaki, handũ ha kũmahe thamaki mũndũ arĩ mũthenya ũmwe acoke anyitwo nĩ ng'aragu. No ũngĩmũhe ndwano nĩ akũhota gũtega thamaki, tondũ no ũgĩthiĩ kũruta mũrĩmo nĩo andũ arĩa marendwo, ona andũ arĩa maratũmana kũrĩa mũrĩmo nĩ mũndũ wĩkĩte kothi ici cia moko. Mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrarongorio kũgunĩka na kothi ici nayo ĩgĩtũgĩria ihinda rĩrĩa marĩoya kũrĩkĩrĩria mathomo. Cigũteithĩrĩria Gen Z nĩ ũhoro-inĩ wa kuma ndawa-inĩ cia kũrebia na gũfocus na maica maitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩathũgũ Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ũnyui mũkĩrũku wa njohi bũrũri-inĩ, rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie na kada nĩ rwendekithĩtie kuongererwo kwa mĩaka ĩrĩa mũndũ etĩkĩrĩtio kũnyua njohi kuma, thikĩrĩria haha, mĩaka 18 kinya mĩaka 21. Rũhonge rũrũ oho, thikĩrĩria rĩngĩ, no rũrenda kũnina mũtugo wa njohi gũtwarwo mĩciĩ-inĩ ona kana kũgathĩrĩrio nenda-inĩ. Theuri wa Mbogo ena ndeto ĩno makĩria.
Thina wa njohi makiria thiini wa gitaru gia gatigati ka bururi ukoretwo gumiire micii miingi ugicungiriria micii miingi gukubobana na oho gucungiriria ikuo na angi magatigwo mari igege. Makinya maria thirikari ikoretwo gitacukia hari kuhurana na thina uyu mamwe makoretwo magiciara matunda, no matunda maya matikaraga ihinda iraihu kuona thina uyu no ucokaga ringi. Niguo gwetha kihonia gia gutura gia thina uria ugumiire unyui wa njohi itari na kihariro guku bururi-ini, ruhonge rwa Nakada ni na mwatho maria rugite ni makunyita itemi hari kuhitana na thina uyu. Kuringana na mendekithia ma Nakada gutire mundu urinyuaga njohi kwendia kana kuhuthika hari kugathiriria njohi akinyetie miaka 21 kuma miaka 18 ta uria gukoretwo. Kuhinga wendia wa njohi kuhuthirwo micini makiria iria irendio kugerera thimu ona kana nenda-ini. Nakada oho ikendekithia ehe wigiriki wa guthingatithia mawatho maya iri na unyitaniri na thirikari cia kaunti. Oho Nakada ikiuga no nginyagia irabu kana cienderio cia njohi ikoragwo uraihu wa mita 300 kuma hari thukuru kana nyumba cia ihoero. Kuringana na Nakada, uhuthiri wa njohi gatagati-ini ka arutwo a thukuru cia muthingi uri iguru gukiringithanio na secondary, kuna arutwo 156 nio maranyua njohi bururi-ini gukiringithanio na 80,000 a thukuru cia secondary. Na niguo kurunga mutugo wa aria morire mutondo-ini wa uthiri wa indo iria ngananie, ruhonge rwa Nakada rukendekithia gwakwo gwa iceceni nyingi cia kurunga mitugo. Handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Thaa mugwanja ihitukitie ndagika 21 tukwamba guikiria no ndugathie haraya tondu twina mohoro mangi maingi tukuhaririirie mukira uria ungi wa ihumuka riri. Ngatho cia mwanya hari aria othe marathi na mbere na gutwirorera, makiria mwarimu Machao ari haria gikabu kabiru-ini na murio George Machao guthi na mbere na kwihoka mohoro ma Inooro TV. Tugithie na mbere na mohoro maitu, mubunge wa Ndaragwa George Gachagua augite ati thirikari iri na mubango wa kwanjiriria waki wa barabara itiganite cia Ndaragwa iria itanyitwo kugacirithia mihango ya ukui mwena ucio. Ongereire ati ene kandarathi aria mahetwo mawira macio mari cemba gukinyaniria tabarira ici no guo kuria muingi ugie no kiririria ona gutwika kwa ihinda riri nyingi cia barabara icio itiragereka. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi niwe uratuhingurira ikereka ria keri ria mohoro maya. Ona gutwika barabara nyingi mwena wa Ndaragwa itiragereka kumanagia na mbura nene iri rathie na mbere na kura, mubunge wa gicigo giki George Gachagua augite mubango wa gucithondeka ni muhariririe. Ngukite kurora barabara ino ya Kakakariam tondu ni tuthumburite biu. Ungirora bara ino gutie ngari ingihituka haha, na bara ino ni yaheanirwo. Ngukite na contractors nio guka kuonia thina uria ndiragera ta mubunge wa Ndaragwa. Barabara ino ndingikirwo rami no gukorwo gwikwa ngiremwo ikirwo rami no ikorwo iteithitie muno tondu bara ino niwe nyitithanitie kibibiri na kundu gutwo Ndaragwa. Na riu handu ha guthiururuka bara iria ya guthie all the way kuma Karau guthie Nyahururu guthie uguo guthie nginya Mairo-inya kwambata uguo ugithii Ndaragwa bara iria ngui ithu andu a kibibiri kana andu akuma na engineer bara iria ngui nino ya Kaka kwambata Camata ingikirwo rami no ukorwo kuri ndu mwega muno. Augite ene kandathia na mahetwo mawira maya mari cemba kwanjiriria wira uyu na barabara ici itanyitwo kugacithia ukui na ukuria wa icigo ici na gikiro kinene. Muingi ukigathiriria ikinya riri magitariria moritu maria makoretwo makihitukira. Ni njui na nijitikitie ta mubunge wa Ndaragwa bara iria ikahingura Ndaragwa nino ya kuma Gieterero guka Camata guka Kariamu. Njitikitie bara ino ya kinya Camata kuma ha Kariamu na ku Camata ithie nginya Gieterero ntwahingura Ndaragwa yothe. Ka section kanini haha gatumite nginya tutwike landlocked na guku tuthagira na njira ya gutwara irio
tondu nie especially de muguri wa irio ndwaraga irio marigiti de muguri wa karati ne nguraga irio guku kaka na nguraga irio guku kaka na nginya kundu gutagwo wa njohi ngitwara marigiti no bara ihano nginya murimi akenda kwendia karati yake no agurirwo fesho ni undu wa mawira maya no riu ni undu wa muhecimi wa guthie agiciragia maundu ma guku nginya andu a guku ni megwikira kindu muhuko mathina macio marareo ma barabara tondu tariu ona ingitua kuinuka barabara transport ni uko ihuthu barabara icio cia hutho guo arĩtie na andĩki a mohoro thutha wa gũthũrima barabara cia kuma Kariamu gũthiĩ Camata gũthiĩ Warũkĩra na mairo 4 gũthiĩ Ndogino aumagarĩtio nĩ timu ya mainjinia arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũnyabara mawĩra maya. Ribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Arĩ njĩra ya kwehereria mathukuru ma mũingĩ thogora mũnene wa thitima ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩhwo tabarĩra cia gwĩkĩra thukuru cia mũthingi na cia secondary thitima ya kũhũthĩra hinya wa riũa nĩ yambĩkĩtwo. Nĩ mũbango ũratwarithio na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu Town ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi aratarĩria. Garama ya mathukuru ma mũingĩ kũrĩha thitima nĩ ĩkoretwo ĩkomeire aciari thukuru-inĩ cia mũingĩ cia Kiambu Town kũrĩa makoretwo makĩrĩha gatagatĩ ga ciringi 15,000 nginyagia ciringi 25,000 o mweri. Thĩna ũrĩa rĩu ona arutani maugĩte aciari nĩ mekwamba kũhũmũka thukuru wa HGM Ting'ang'a arĩ ũmwe ũgathĩkĩtwo Sora. Zetu za stima sasa sisi zitapungua na hiyo pesa yenye tulikuwa tunatumia 15,000 plus every month si tutatumia pahali pengine. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ mũmbunge wa Kiambu Town Mashua Waithaka. Ile mũtiarwa mararehaga 25,000 o mweri. Rĩu mbeca icio 25,000 cirioyagwo nĩ arimũ cigatwarwo handũ hangĩ cigeka maũndũ mangĩ. Thengia ya kũrenga ngarama ĩyo mũbango ũyũ ũrongoreirie kũhĩmbĩria ũtũmĩri wa hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie. Tũrambĩrĩria gũkũ nĩ tũgũcoka tũthiĩ Nduberi twauma Nduberi tũthiĩ Rĩavai na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nduberi tũgũ-connect primary secondary na kanitha. Anyitĩte mĩmorĩtie ũnyitanĩri wa aciari na arutani nĩguo kwarũhũra ikĩro cia mathomo Kiambu. Ũthii wa na mbere wonekaga hĩndĩ ĩrĩa kwa andũ mahota kwaranĩria na mahota kũnyitana hamwe. Mheshimiwa ndarutĩte pati yake, kanitha twĩna pati itũ, aciari mena pati yao. Ribota Inooro TV kuma Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atongoria arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ mamenereirie thirikari makiuga ndĩrathikĩrĩria a Kenya. Atongoria aya arĩa marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte atĩ megũtigĩrĩra thirikari ya William Ruto nĩ yainũka mwaka-inĩ wa 2027 thutha wa gĩthurano. Ukipewa uongozi unaambia watoto wako kwa boma ati enough is enough. Si wewe ndio rais? Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya kuua vijana. Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya extrajudicial killing. Ati rais mzima anasema piga vijana risasi ya mguu. Ushawahi kusikia namna hiyo? Ushawahi kusikia namna hiyo? Watu ya Kenya umewafinya na wamelia siku nyingi kukuliko. Wacha kuongea na hasira ati kwa sababu umekasirika. Sisi tukasirisha zamani. Wakati unaoa watoto wetu sisi tunakasirika. Wakati unaongeza bei ya maisha sisi tunakasirika. Mama hapa, mimi nilikuwa hapa. Tukasimama tukasema ya kwamba tutaweka pesa mfukoni. Wananchi mko na pesa mfukoni? Mko na pesa mfukoni? Maana tulisimama hapa. Hiyo ni uongo mtupu. Serikali ya William Samoei Ruto. Aikaria matura matiganĩte ma Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩtabanie mĩbango mĩkinyanĩru nĩguo kũgacĩrithia motungata ma bata kũrĩ mũingĩ. Maugĩte ceceni nyingĩ cia wonjoria mwena ũyũ itikoragwo na cioro cia mũingĩ na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa ũigaga aikari ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria.
Ceceni nyingĩ cia wonjoria mwena wa Orujororok itikoragwo ibangĩtwo na njĩra njega, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ikaga kũgunĩka na motungata ma bata kuma kũrĩ thirikari. Kwa mũhiano, taũni cia Seragita, kwa rodi na ingĩ itikoragwo na kũndũ kũigĩtwo keheri-inĩ gwa gwakwo thoko, cioro cia mũingĩ na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Maĩ ma Seragita mothe maikũrũkaga kĩanda gĩkĩ, ũguo mathiaga ũũ. Ũguo na kioski ici ũrona haha, imwe cia maĩ igũrũ, ici drainage igũrũ ũrona. So no twende ĩkĩrwo ĩkorogerwo mĩtaro ĩyo at least, tũtigae kũhuragia ti ũguo na icembe, tondũ rĩu tĩri wothe ũthiaga naku. People are living at least twina mathĩna. Thĩna ũrĩa tũraguo mũnene mũno nĩ license kũhaicio mũno. Ũkoraga ithuĩ tũrenderia mũgoka kioski-inĩ na license ĩyo nĩ 20,000. Na wathiĩ kwĩ nyũmba cia mahiga okorwo nĩ ta nduka license ĩyo ti nginyu. Na mabata marĩa tũrabatara rĩ nĩ ta kĩoro gũtirĩ. Wakinya okorwo nĩ gwĩteithia no ũthiĩ na gũkũ mĩtitũ-inĩ kana broti cia andũ, rĩngĩ nĩ ũkorire mũnene aga gũkũhe cabi, nĩ tũtecekaga mũno. Mũingĩ ũrĩa twaranĩirie nao ugĩte wagi wa maũndũ maya kũmaigaga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 3 cia gwakwo kĩoro taũni-inĩ ya Seragita mwaka-inĩ wa 2023 na mwaka wa 2024 wa thirikari, no ĩno nĩ tabarĩra ĩtarĩ yakinyanĩra, mũingĩ ũgĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo. Toguo rĩu ndindĩte haha kana customer igoka ciarĩki kũrĩa igakũria irathiĩ bataha. Ona ingĩ mathia haha thutha wa mĩtĩ ĩno mũrona, haha thutha wa kioski haha na uraino. Wakora gũkũ drainage rĩ, okorwo nĩ kwaura gũtirĩ na mĩtaro ya gũtwara maĩ makaraha. Wakorwo na mũndũ harĩa thoko-inĩ akĩendia rĩ, ũgakora atĩ harahĩte maĩ na mwena ũyũ ũngĩ rĩ arakorwo rĩngĩ akĩendia kĩndũ gĩa kũrĩo. Ũguo nĩ kuonania indo icio rĩ no cikorwo citarĩ na hygiene na no korwo rĩngĩ igĩcũngĩrĩria mũrimũ. Rĩu marenda thirikari ĩthaganie mũcemanio wa mũingĩ nĩguo kwarĩrĩria njĩra njega cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ gũkorwo ĩgĩthika makĩria ma mĩĩrĩ 200 thutha wa kũheo rũtha nĩ igoti. No mbere ya mĩĩrĩ ĩno ĩthikĩtwo nĩ kũrutwo tũcunjĩ tũnini tũrĩa tũgwĩkwo ũthuthuria wa DNA, na ũhoro ũyũ ũigwo laboratory-inĩ cia thirikari kũngĩkinya nĩ harĩ andũ makeyumĩria gũkinyĩra mĩĩrĩ ĩno matukũ-inĩ ma rũciũ. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ mũcirithania Daniel Ole Keua tarĩki 15 mweri-inĩ wa 5 mwaka ũyũ rĩa gwĩtĩkĩria gũthikwo kwa mĩĩrĩ 240, rĩu kaunti ya Nairobi yaya kwanjĩrĩria mĩhang'o ya gũthika mĩĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya City, Mama Lucy na Mbagathi. Hamwe na mĩĩrĩ ĩno, mĩĩrĩ 126 ĩrĩa ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya City yarogotirwo gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 19 mweri-inĩ wa Januari na mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku, na ĩkaga kaimana wa kũmĩtambũra na ũguo gũcũngĩrĩria igoti kũhe rũtha kaunti ĩmĩthike. No na kũrĩ ũguo, abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi Tom Mishira nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa marũmagĩrĩra gũthika mĩĩrĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra ene mangĩgoka kũmĩetha nĩ ĩgakũrĩkana, kũrĩa nĩ hamwe na gũtigĩrĩra o mwĩrĩ wathikwo na mũhuko waguo na nĩ waheo namba ya mwanya. Nikio harĩ bata mwĩrĩ kwamba gwĩkwo ũthuthuria wa DNA mbere ya ũthikĩtwo na gũkinyĩria rĩu mĩĩrĩ 20 harĩ mĩĩrĩ 126 nĩyo ĩrĩkĩtie gwĩkwo ũthuthuria ũyũ, na mĩhang'o ĩno ya ũthuthuria wa DNA no ĩratwarithio na mbere. Ũtongoria wa kaunti ya Nairobi ũthingatĩte famĩlĩ iria cingĩkorwo citoĩ andũ ao kũrĩa marĩ ciĩyumĩrie mbere ya mĩĩrĩ no gũthikwo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nao atwarithia a taxi kaunti-inĩ ya Narok nĩ matabanĩtie gĩthurano kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama na gũcagũra atongoria a ngwatanĩro yao gĩthurano-inĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩa mbere gwĩkĩka. Makĩria ma matereba 500 nĩ marekinyĩtie gĩthurano-inĩ gĩkĩ nĩguo makorwo na mũgambo ũmwe wa kũmarũgamagĩrĩra. Wanyũike wa Mbũgua arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
thutha gukorwo maikarite mahurujukanite riu atwarithia taxi kaunti-ini ya Narok ni macagurite atongoria ao guku John Nairantei akiyukia giturwa kia muikariri giti, Augustus Demwa kuyukia kia muigi kigina na Morris Onyango akiyukia kia mwandiki. Thutha wa kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ, John Nairantei augĩte nĩ ekũrutĩra wĩra atwarithia aya othe hatarĩ ũkabira na gũtigĩrĩra ngwatanĩro ĩno yao nĩ atacokia makinya mangĩ mbere, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Furahi sana kwa sababu tulipoanza hii siasa kulikuwa na challenge sana, manake hii ni town. Kesho unakuja una wale watu wenye ulikuwa nayo, kesho unakuta wengine ambao unapatana na challenge sana, lakini nashukuru sana watu wa taksi na ofisi ya SUA ya County Commissioner ambayo waliesimama nasi na wakalete hii kitu na haki na uwazi. Tulikaa tukaona tunavaa tuchaguane, sababu watu sekta yetu ya taksi watu wameileti down sana, watu tambuliki. Tukakaa kama viongozi tukasema tuchaguane, tukaweka hii siku. Nashukuru watu wana taksi, watu wa serikali wale wametushika mkono mpaka tukamaliza hii kitu. Unajua hii taxi association hii hapa ni hii town peke yake. Kama kuna wengine na Rekiangare, kuna taxi nyingine Transmara, lazima tuwalete pamoja. Na kwa hiyo hali pia tutatangaza amani kila kona ya Narok yetu, ili tuwe kitu moja. Tunasafiri hapa na pale, tunaweka amani. Simon Muirore mubangi wa githurano giki na sifu wa tauni ya Narok Daniel Wesangare ni macoketie ngatho ni atwarithia ya gwika githurano gya thayo. Members wamekuwa watulivu na wamejitokeza vizuri, na nashukuru sana pia wale ambao wamepata kiti, ambao wamechaguliwa. I want to congratulate them. Tunashukuru kwa sababu imekuwa very free and fair elections. Wamefanya kama vile wazee wanafanya. Kwa kweli nilikuwa najaribu kuangalia vile wazee huwa na behave wakifanya uchaguzi kama huu. Na ni kwa kweli niliona ni wazee kweli wa hekima, na ninashukuru kwa sababu tutafanya kazi na wao kwa sababu ya security ya town. Makiria ma matereba 500 ni marekinyitie githurano-ini giki niguo makorwo na mugambo umwe wa kumarugamirira. Atongoria macaguritwo wa kurugamirira atwarithia a taxi kaunti-ini ya Narok riu maugite ni mekurutira andu aya wira gutari kurora kuria mundu umite, ona kaunti ino ikoragwo na andu makabira aingi, na riu andu aya aingi a taxi makoragwo mumite kuma makabira ngurani. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa no Wanyoike wa Bogwa. University ya Kemu ni yapiririe urutani wa kuhuthira drone mathomo-ini, undu uria utanyitwo kugacirithia uthuthuria hari arutwo na kumahe ugi makiria. Urugamiriri wa university ino ugite ati arutwo ni mahotete guthondeka drone na megucihuthira na njira itiganite ta gwika uthuthuria, urimi o hamwe na kugacirithia ugiteri. Ikinya riri ni riguteithia arutwo hari gukindira mathomo maria mari namo ma uthunduri. This is a regional project that will enable our staff and the students to study, to understand the technology, and to transfer that technology to drones manufacturing, drones operations, and also to ensure that these drones are deployed for specific research purposes. We have a prototype of what we've been doing. We had a drone that was meant to be deployed on farms, on large plantations, for the purpose of it had a system with ultrasonic sounds to scare away birds. Why is it important for today's learners and today's youth? It's because with the technology and with the skill on drone flying, we are able to impact the youth to not only learn how to fly, but also how to manufacture and how to build their own career, which is within a very young and growing industry. We'll be offering certification in conjunction with Kenya Civil Aviation. So when the students are trained here, they'll get a certification. We're not just training them for fun. They will be able to get a certificate for that training. And they'll be able now to be a licensed drone pilot in the country.
Tugithie na mbere bururi wa Kenya ni uthiite na mbere na gutuika kiguciririo kia aigithia thiini wa gitaru kia Afrika. Thirikari ni yarire mitaratara ya kuhura njeki ceceni cia mwanya cia biashara niguo kugacirithia ucindani wa bururi wonjoria-ini. Minister wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui niwe oheanite uhoro uyu ari icera-ini mwena wa Tatu City akiuga he bata bururi uhimbirie tauni ta icio kundu kuria kuri na iganda na micini niguo kunyihia mihatikano ya andu magithie wira. Mwena-ini wake murugamiriri wa Tatu City Stephen Jennings aroiga ceceni cia biashara ni cirahura wonjoria wa bururi njeki makiria biashara-ini iria cirahuranaga na maciaro ma urimi. Na oho ni ongereire ati ni ciarithitie gutura ni citeithiriirie hari gutura mieke ya mawira kuri andu ethi. So you reduce unnecessary movement, carbon emissions and all those other things. So I think the concept of mixed use is really the future. And we would want to hold this as an example of that you can work in a factory here, your child studies here, and you live here. And you know that really is very important for purposes of urban development. We're really the only city builders in Africa. We're certainly the biggest. We have 7 projects in 5 countries. And these are all city-scale projects like Tatu City. So 2 in Ghana, 2 in Nigeria, where we have a mega project in Lagos, which is extremely successful. A big project in DRC, where I was last week, and a project in Zambia called Roma Park, which is basically complete. Nayo kambuni yo kinyaniria ya Airtel Kenya nirikitie kwigwatira ahuthiri a motungata mayo milioni 24 bururi-ini kuringana na ithabu ria ruhonge rwa ukinyaniria bururi-ini. Utheremu wa Airtel wonekanite kumana na makinya ma ukinyira muingi na kugacirithia njira cia kiriu cio kinyaniria. Oho kambuni eno ni hotete gutonyia menyuge yayo matura-ini mari kundu thiini noguo gukinyira muingi wa kuraya ica ikuhi igikinyia motungata nginya kaunti-ini cia Mandera, Wajir na Garissa. Thaa 8 itigitie ndagika 14 tukwamba guikiria ndugathie haraya tugicokereria ni mohoro ma mathako.